Ungitua kucera migundari mingi arimi ya maembe mwenari wa Ugwiri gicigo-ini mbunge kia Runyenje ni utungana na mbisi ya kimera kiega kia matunda mama. No wicirie uguo kimera kiagirite no aguo arimi magacirite kimbesa no ati mugaro no guo niko marakaya ni undu wa gutura thoko. Uyu ni Linda Muthoni, murimi wa maembe uria ratarathari ya makiri ma mbesa kuona matunda mengi maratuika ma kwarira migundari. Natwara matunda makwa thokori magembe nthingurira na ciringi na thumuni ndingigwa ngikena ni tondu ria natwara magembe mauma na ciringi na thumuni ni narutia wira maratue magembe makana makoretwo makirimira guku migembere na nginya mbiria ngona ndikavata kuriva arimi yaria koguo neka mathabu makwa kuringana uria magurite igakorwo njira nyumu muno ya nginya gukorwo no ni cokerie mbia ciakwa indumirite na mugunda uyu kugurirwa ni ciringi 3 ukarigwa mutu wa mbembe ukagura ri tondu igembe mwagitwara ni ciringi 3 mutura ma ciringi 120 koguo ni magembe mega na mauma ukwendia ne ketho nyite mutu mwe wa mbembe shukari ni thina na kila kitu ni thina. Kavindari karia arimi mwenari uyu mavandaga magembe makiria ma miaka 10 vitukite maina mwirigiriro munene ati thirikari ya kaunti ningi akurirwe ri kiguni kinene urimire wao na njira ya kumakira iganda cia kuongerera uguri matunda mama no ati kukuviana ni matuikiria kuriganirika ni gwauka mundu aukite kugura magembe akauge gembe rimwe ni ari kuna ciringi 2 na thumuni na mera ndikiendia magembe makwa guo tondu ni ramenya acio ni ari riu wigucaga magitwa turi anime kiria nakwa ni mama tuthondekera iganda cia magembe. I think that will help us tondu kiganda niko kingituteithia mwena rucio wa magembe thoko gutire aguri gutire na ndice ni zoka tumekete ndice kako tukura kako tukubatema ukona ni maremetwo ni kuvingia maundu mavata misire kwao kuvitukira urimi uyu ni marauga angikora ruvonge rwa urimi turutuika rwa gukathika mitaratara ya kugacithiria urimi uyu mareciria gukura mitino no gutongerera urimi uria ungi mavaumithio thaino ni ona kone na ndeni cukuru tondu mwana wakwa kuria athomagira magembe mara mai mugundari na expectaga no avote kuriva ona ikuota ya visi nginya riu ndi murivu. Mwakari wa 2021 thoko ya maembe mavururire mananja ya mwegano wa bilioni 1.4 na ni kwa yongererekete kuma kwi bilioni 1.1 mwakari wa 2020. Angikorwa thirikari tituike gutavania mitaratara mikinyaniru ya gutethera murimi wa magembe kumana na athari ria koretwo akiandikithia wa mwaka urimi uyu wa magembe no korwo ugwatire wa gutiganirwa ni arimi. Dennis Fundi, Kameme TV ni mwana wa Ugwiri, kaunti ya Embu.